Betty Bayo nĩ akorwo akĩrũgamia social media na akorwo akĩregana na andũ kwaria ndeto ciake, ndeto andũ makũgeragia gũciaria nĩguo kũmũnyũrũria na kũgeria kũmuonia atĩ mũtumia wĩna ciana ndagĩrĩire gũkorwo akĩhikio rĩngĩ. Nĩ ndeto tũgũkorwo tũgĩtenderithia makĩria ta ũrĩa Betty Bayo akorwo agĩcirekereria. Thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũ subscribe na gũ turn on your notification bell nĩguo ũkamũkĩra video citũ. Betty Bayo was once married to Pastor Kanyari no magĩũka gũtigana, na by the time magĩtiganaga they already had two kids. No Betty thutha ũcio nĩ agĩkoranire na mwanake ũgwĩtwo Hiram Gĩtaũ, tũmũĩ mũno ta Tash, na makĩendana na tũkĩona magĩka nginya rũracio rwao. Na Tash ndarĩ na thĩna atĩ Betty arĩ na ciana igĩrĩ, kuona nĩ mahikanirie. Tash aikaraga bũrũri ũrĩa wa USA na nĩ tũmuonaga maita kwa maita agĩcera gũkũ bũrũri-inĩ, and they having a good time both na ciana cia Betty Bayo na mwana wake, all as one family. Mũrũmĩrĩri ũmwe wa Betty Bayo on social media akũgeragia kũmũnyũrũria atĩ tondũ ahikirio nĩ Tash arĩ na ciana igĩrĩ, na hau nĩho Betty aihũrwo nĩ marakara nona atĩ ici ndagũcikirĩra. Betty akorwo akĩra mũndũrũme ũcio atĩ ahiki arĩa marĩ kuo thikũ ici nĩ a marĩ na ciana, na akauga atĩ angĩ marahikio nginyagia marĩ na ciana 10. Mũrũmĩrĩri ũyũ akwĩraga Betty atĩ hakuna vile mechi inaanza mbili. Ati hakuna game hii huanza 2-0. Eh, si tuambie huyu kweli. Siku hizi hata 10-0 inaanza.